Kũrũmĩrĩra mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe ya ateti kuma kaunti ya Nyandarua atĩ kũrĩ na mbeca cicokagio treasury citarutithĩtio wĩra, rĩu thirikari ya kaunti nĩ ĩteanĩirie mũhuhu ũyũ makiuga atĩ mbeca ciothe ihũthagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Minister wa kĩgĩna kuma kaunti ĩno Stephen Njoroge augĩte mathabu mothe ma mbeca iria kaunti heagwo marĩ ho na ũrĩa wothe cihũthĩkĩte, akiuga atĩ arĩa makoretwo magĩtambia ndeto ici marenda kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Andũ aingĩ nĩ mendaga kwaria ndeto ũrĩa itarĩ. Andũ aingĩ nĩ mendete kwaria ona ũru wa kwao. Andũ angĩ rĩngĩ maragĩria Nairobi kana kũndũ kũngĩ no matikoragwo gũkũ. Hatirĩ mbeca tũcokagia thĩinĩ wa treasury. Kũringana na Njoroge, tabarĩra nyingĩ nĩ cirĩkĩte kuma thirikari ĩno yoya wathani mwaka wa 2017 makĩria mũno harĩ waki wa mabarabara matiganĩte, agĩtarĩria ona iria citarĩkĩte nĩ cigĩirwo keheri-inĩ mbeca cia kũirĩkia. Andũ matige kũrehe rĩngĩ maũndũ ma siasa na development area governor witũ ekĩte. Ndigwĩciria gwĩ kaunti ĩngĩ mũndũ akiuga kaunti ya Nyandarua na grade ĩmwe ndĩrĩ I want to challenge kana gwĩ kaunti ĩna machinery cia bara ta kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Na kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkĩrĩire ũrĩmi wa waru na njĩra nene, kaunti ĩno nĩ ĩiyũkĩtie mũtaratara mwerũ wa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ center ya ũthuthuria wa mbegũ cia waru iria ciagĩrĩire. Potato processing plant. So we are the best, we are number 1 in potato producing county in this country. We are the best. Na koguo no mũhaka tũgerie ũrĩa mbeca cigũka he Wanjikũ na kũmũgereria nĩ kuona atĩ indo ta waru nĩ cia processwo na already nĩ wĩra ũcio nĩ mwambĩrĩrie. Mũtongoria ũyũ ningĩ nĩ orĩtie ateti gũtiga kũingĩrĩra tabarĩra cia thirikari na kũhũra ũteti nacio, kũrĩa augĩte atĩ wĩra wa thirikari ĩno nĩ wonekanĩte. Rĩu tũraheo about 4.7 billion. 4.7 billion ũngĩrora maũndũ marĩa tũrenda gwĩka, maũndũ ma bara, maũndũ ma thibitarĩ, ma maĩ, ma ECD, nĩ maũndũ maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩchimũ.